Akiaria arĩ njera-ini ĩno ya Shimo la Tewa, Maraga augite ati mawatho ma unyitani wa kiahinya nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ amu nĩ kũrĩ ciana nini tabanagia gĩko ta gĩkĩ, ũndũ ũrĩa augite kĩoho nĩ kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ kĩa mĩaka mĩnini gũkĩringithanio na ekuirwo arĩa marĩ na ũmenyo. Boys of about 18, 19 years found to have defiled children, girls of 17, from 15 to 17. Those ones are giving us quite a number of challenges, and there is active discussion going on how we need to look at the Sexual Offences Act. Oho Maraga nĩ ongereire kuga atĩ macira maingĩ marĩa marĩ magoti-inĩ na makĩrĩtie makĩria ma mĩaka 5 nĩ magũtuithanio mwaka ũyũ ũtanathira. The delay is on the typing of the proceedings. You find somebody has been convicted, but the typing of the proceedings has delayed. That is a challenge which is there in the whole country, and we are addressing it in quite a number of areas. We have been able to resolve that. We are speeding up the typing of the proceedings so that the appeals can be heard as quickly as possible. Kũringana na Maraga, kĩoho kĩa unyitani wa kiahinya gĩtinyihĩire mĩaka 15 na gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia kũringana na gatiba. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.